Dago Mary Lopotio aigaga semanirie na radio maiti za kuria mitaine ya guko Nairobi theini ni kuria ma street ni ma Nairobi akana ni radio mo maitisa ni ya gutisa itisa akiona reke amiurie niki nakia kemwe umete rodo kotie na gaithero yes niko kuhena ebu rodua mundu agithie rodua ri na githie ngagira agongo Odieko, ama como odieko. Lo que dieron. Todo nyara gongo. Wacha moka monore ogo arod. Ile maina monore ogi. Ile mecha ko monore ogi rodi. Na go mari ti bari ugatonya na ko. Yes. Na go utia dole ti. Digwa ona githiti na ko. Wacha ko kagera kagiria. Gatarasa kagito kana gathondekirwa kageta gwataga turaga guku media ini. Kwaura ni oguo ne mera no na civilization kwaura ni oguo akororo e muthiru watu me mathina mao na stress ira ikuo tha ici ri stress ira ikuo ne kari ne stress kari yaro dari Saturday na reke ngure ni ejiguthikagiriria maundu na ngaigua maundu maingi muno andu eto ikarite oro uguo kuhorera ihorera kahorera oro uguo kaiguira tu maundu gathikiriria no kamenya thina ngai maundu toy kade mwana ethago Njaruri Njaruri ngithi tuana guko Embu ndika magua ga mai na nyaga naga ni umwe ni nyaga wa hale ya bypass ndika magua mai nake tondu ndi kuona Embu ciothe nyonaga ya na nyaga ndega tauni aiga atiriri baba auri hidi mweri and sometimes back by the way and his father passed on like some I think I can get around like 8 years ago no akagatiri hidi mweri baba we he was here na guku ogo riturari uhoro wa maundu araria mekikaga na kuku wao na guku kwao ni mari na ngui no nyita o tuguita tutureraga maybe no nyita mari na ngui imwe yari njuru muno na nyagaigaga mundu gwitwa njuru igaga makoranire nayo iyo yakuire ni gukura ngui iyo na yari ati ngui njuru muno ndungehitũkire kwa njeru tumigotoru muno koru muno no njigua tomba kweo bangitwe twana koru pio akareithagio kagirwo ngima gagekirwo iki hau igwekira iki hau thiini kana akareithia thuraku mutingoe gaikiria kamemeria kameria ina igire muoyo kagathuka taki